Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenyihiria muno Ngai kigogona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiũĩ kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiũĩ kana ni uri wataũkwo mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Gatura na ndikuonage ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ya moyo ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩ ngwĩyũria
mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Haleluya. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ngai witũ nĩ akũmenyereire wega no tugi wake ũgakũigana mũno. Ngai witũ arogocwo mũno na wega wa Ngai witũ ũrotũigana na hinya wa Ngai witũ ũronekana. Ndĩho na ndĩna thayũ ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa gũkenio nĩ Ngai na kũmenyererwo nĩ Ngai na gũtugwo nĩ Ngai akanjĩka maũndũ mega mena ũhotani mũingĩ na maũndũ mega mena gĩkeno kĩingĩ kĩa Ngai. Ngai witũ akũrathime rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩgetha tũtungate Ngai hamwe, twambararie Ngai hamwe na twĩre Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Tutanaingĩra mahoya-inĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda wĩharĩrĩrie kũingĩra mahoya-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na tũkũingĩra mahoya-inĩ na Thaburi 19 kamũra-inĩ ka 7. Tũthiĩ kamũra-inĩ kau ka 7 nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ aratwarĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhumbũrie Thaburi 19 kamũra-inĩ ka 7. Bwana asifiwe sana. Na nĩndakena ndamuona nĩ tondũ mũrĩ gĩkeno gĩakwa na nĩngenagio nĩ inyuĩ. Na Ngai ũcio atũnyitithanĩtie hena gĩtũmi na hena thayũ na hena ũtugi wa Ngai. Ngai ũcio atũnyitithĩtie hena thayũ na hena gĩtũmi kĩa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, na nĩ twĩkĩte ũguo o hĩndĩ ĩngĩ o harĩa itũũra rĩrĩ ũrĩ, wandĩke tu o itũũra rĩrĩ ũrĩ. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho na no tũgũthiĩ na mbere na kwarĩria matũũra marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, o kwaria kĩrathimo tu. Ũguo nĩ wega korwo no kũhotekeke kana ona wakorwo ndũkwandĩka rĩ, tarĩ gwete na kanua tũkĩingĩra mahoya-inĩ na ũhumbũrie Thaburi 19 kamũra-inĩ ka 7. Na twaheo rwĩmbo rũrũ rĩ, twarĩkia kũigua rwĩmbo rũrĩa tũkũheo, tũkũingĩra mahoya-inĩ. Ngai witũ amũrathime nawe ũkorwo wa gweta itũũra rĩrĩa ũrĩ, either ũrĩandĩke kana ũrĩgwete na kanua. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrenda gwĩtunyũkithia thĩinĩ wamo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Tũheo rwĩmbo na ũhumbũrie Thaburi 19 kamũra-inĩ ka 7 na nĩ tũgũcoka tũgwete thĩinĩ wa matũũra marĩa tũrĩ. Ngai witũ arotũteithia. One o ũguo Alice Mali aroiga well tuned from California, Lois Muthoni Bangkok Thailand. O ũguo tu na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Mary Kaguma aroiga Phoenix Arizona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O ũguo Bwana asifiwe sana. Moses Kenya Njui aroiga good morning tuning at Boston. Susi Su good morning. Milka Gitao Ortha Manchester.
Ngai witũ amũrathime mũno. Praise and worship oiga USA Oregon. Sarah Jeroge, good morning. Ndeitũra-inĩ rĩa London, good. Just only that, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Tũheo rwĩmbo rũrũ o ũkĩgwetaga o ũcoke ũhumbũrie Thaburi 19 kwambĩrĩria 7 nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wakorwo wĩ Kenya rĩ uga itũra rĩrĩ ũrĩ, wakorwo wĩ Mombasa uga wĩ Mombasa, wakorwo wĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthũngũri uga wĩ Gĩthũngũri, na nĩ njũĩ Ngai witũ nawe gwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara kwarĩria matũra maya na tũtigũtigithĩria, na nĩ njũĩ Ngai no mwĩhokeku. Agnes Buru aroiga in Murang'a County one ũguo, good. Joyce Mathia tuned from Arizona. Moguti Steven Monal Park London kũrĩa UK. Ngai witũ amũrathime. Kei tũheo rwĩmbo tũthiĩ tũkĩgwetaga, na nĩgetha ũkĩandĩka ndagĩka nyinyi mũno tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, twĩre Ngai nĩ thengio, twĩre Ngai kĩrĩra gĩaku Jehova nĩ gĩkinyanĩru, kĩrĩra gĩaku nĩ kĩega, tondũ nĩ kĩnginyĩrĩire ndĩ itũra rĩrĩ ndĩ, na gũkũ nĩkuo ngũkũgocithĩria Mwathani, gũkũ ndĩ nĩkuo ũkũndathimĩra Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Thank you. Watikana muoyo mudwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikane ikorai matu kana moike gutire watho mweru gitio kai maiguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene na mwathithirwo nĩ Ngai akĩrwo na karĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩrire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkĩra ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Israeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai
kana muikare ikorai matu kana muhike mutire watho mweru kite ukaima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburahĩmu ira nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwagana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikorai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Sadira manyariragwo yothiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikorai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikorai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikorai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Amen, amen. Thĩinĩ wa Thaburi 19 mũraini wa 7 kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩkinyanĩru gĩthondekaga roho wa mũndũ. Ũira wa Jehova nĩ mwĩhokeku ũhĩgagia ũrĩa ũtarĩ na ũũgĩ. Mwathani arogocwo mũno. Kĩrĩra kĩa Jehova kĩrokinyanĩra thĩinĩ waku na thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa ũrĩ, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo, na nĩgetha gĩthondeke ngoro yaku, gĩthondeke roho waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa ũrĩ, wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, kana wĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, kana wĩ bũrũri-inĩ wa nanja, ũira wa Jehova ũkwambĩrĩria kanua-inĩ gaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Itũũra rĩu wagweta ũrĩ thĩinĩ warĩo, either ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ wĩyũĩ harĩa ũrĩ, kana ũrĩ bũrũri-inĩ wa nanja, ũira wa Jehova ũcio tũrerwo nĩ mwĩhokeku ũkwambĩrĩria nawe thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu ũrĩ. Na thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu ũikaraga, andũ nĩ mariuga ũguo tiguo tũroĩ mũndũ ũyũ, ũguo tiguo tũroĩ mũrũ wa ithe witũ Anthony Matofu, ũguo tiguo tũroĩ Badal Al-Taibi, Mwathani arogocwo, ũguo tiguo tũroĩ Anne Kariuki, noguo tiguo tũroĩ Mercy Kimotho, Lois Muthoni Mĩrĩgĩtũ na Hannah Wambui na arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Margaret Wairimu Njoki Rahab, The Calabash Mosaic, ũguo tiguo tũroĩ mũndũ ũyũ. Itũũra rĩa Emau
nĩrĩo Paulo anyitũkĩirio thĩinĩ warĩo, na no rĩrute ũira riuge ti itherũ magũrũ ma ũũru nĩ makinyangithĩtio gũkũ nĩ Paulo, no ũtheri wa ũthamaki wa Ngai nĩ wamũkinyĩrĩire, nĩ wamumĩrĩire magũrũ macio makĩgarũrwo. Ũguo itũũra rĩu nĩ rĩkũruta ũira waku riuge hena Ngai mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo ũira wa Jehova ũkwambĩrĩria thĩinĩ waku, no kwambĩrĩria thĩinĩ wa itũũra rĩu ũrĩ, na andũ nĩ mekuga mũndũ ũyũ nĩ mũcenjie, mũndũ ũyũ nĩ mũgarũrũku, mũndũ ũyũ nĩ arũgamĩte, mũndũ ũyũ nĩ arĩ na wĩtĩkio mũingĩ, tondũ ũira wa Jehova ũkwambĩrĩria nawe thĩinĩ wa itũũra rĩu ũrĩ. Itũũra rĩu nĩ rĩkũruta ũira na riuge ũguo tiguo tũroĩ Margaret Wairimũ, ũguo tiguo tũrecirĩtie John Gĩthirĩ, ũguo tiguo tũrecirĩtie Sarah Chosen, ũguo tiguo tũrecirĩtie Sena Njoki, Milka Gĩtaũ, ũguo tiguo tũrecirĩtie Irene Peter, tũreciragia atĩrĩrĩ Jane Ndombi na Mama Karo, tũreciragia atĩrĩrĩ ũrĩ o mũndũ wa kawaida, no nĩ kũrĩ na ũira Ngai arĩtie igũrũ rĩaguo, ũira mũnene mũno. Ngai ekũrekereria ũkũrutĩrwo nginya nĩ itũũra rĩu ũrĩ, riuge Ngai ũrĩa ũraria ũhoro wake, kana Ngai ũrĩa ũretĩkirie mũthenya wa ira, Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai. Nĩ ũkũrutĩrwo ũira nĩ arata aku arĩa makũrigicĩirie, wona wehanda wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ũkũrutĩrwo ũira thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu ũrĩ, narĩo rĩanĩrĩra na riuge ũyũ nĩ mũndũ mũrathime wa Ngai. Na maũndũ marĩa itũũra rĩkuithagia andũ, ũgo na ũragũri na ũkaridei ũrĩa itũũra rĩkuithagia andũ, we ndwĩkuithio ciondo cia Saitani, ndwĩkuithio makũnia ma ndaimono thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndwĩtuĩka gĩtugĩ gĩa gũcuria ũgo na ũragũri, ndwĩtuĩka gĩtugĩ gĩa gũcuria mathĩna ma itũũra rĩu, ndwĩtuĩka gĩtugĩ gĩa gũcuria ũũru wothe na ũragani wothe wa itũũra rĩu, ũgũtuĩka gĩtugĩ kĩega gĩa gũcuria ũtheri wa Ngai, na itũũra rĩu rĩoige mũndũ ũyũ ndangĩkinyĩrĩka na mũndũ ũyũ ndangĩhutĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ ekũreka thĩinĩ wa kanua-inĩ gaku kagĩe na ũira, na ũira ũcio nĩ ũgũtamba thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu ũrĩ, rĩambĩrĩrie kwaria ũhoro waku na riuge mũndũ ũyũ wĩ mũrathime. Itũũra rĩu nĩ rĩkwanĩrĩra na riuge wabatara ũteithio, wabatara gĩthima gĩa kũnyuĩra, thiĩ kũrĩ mũthuri ũrĩa, thiĩ kũrĩ Mũguti Stephen, thiĩ kũrĩ John Kahĩngĩ, nĩ tondũ nĩo hĩgĩrĩire wĩra-inĩ wa Ngai. Itũũra nĩ rĩkwambĩrĩria kũruta ũira Milka Gĩtaũ na Yolanda Njerũ na Roici Mũthoni rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo. Na ũhoro ũyũ nĩ ũgwĩkĩka thĩinĩ wa andũ arĩa mekwamũkĩra na metĩkie mũno, tondũ itũũra rĩu nĩrĩo rĩkwamba gwĩtĩkĩra ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Itũũra nĩrĩo rĩkwamba kũiyũkia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, maĩ marĩa magĩrĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku, roho ũcio thondeketwo thĩinĩ waku, ngoro ĩyo thondeketwo thĩinĩ waku, itũũra rĩaku nĩrĩo rĩkwamba kũruta ũira. Ngoro yaku ĩkĩruta ũira, ngoro yaku na kanua gaku ikĩaria na ikiuga Jesũ nĩ Mwathani, nĩ kũrĩ andũ megũkorwo mateithĩkĩte thĩinĩ wa itũũra rĩu. Nĩ kuonanĩrĩrio kuonanagĩrĩrio atĩ mũrĩmo ũrĩa nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai, mũrĩmo ũrĩa nĩ kũrĩ mũndũ mũthingu wa Ngai, mũrĩmo ũrĩa nĩkuo Ng'ania ikaraga, mũrĩmo ũrĩa nĩkuo Samueli ikaraga, mũrĩmo ũrĩa nĩkuo Jeremia ikaraga, mũrĩmo ũrĩa nĩkuo arutwo maikaraga, nĩkuo atũmwo maikaraga. Nĩ ũkuonanĩrĩrio ũrĩ ũmwe mũndũ wa Ngai, ũhete Ngai gĩtĩo no tĩĩtwo matu-inĩ. Ũguo ũira ũkwambĩrĩria nawe, ũira ũkwambĩrĩria na itũũra rĩu wĩ thĩinĩ warĩo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩkinyanĩru, gĩthondekaga roho wa mũndũ. Ũira wa Jehova nĩ mwĩhokeku, ũhĩgagia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Ũira ũrĩa ũkuonekana thĩinĩ wa itũũra rĩu, andũ arĩa matararĩ ũgĩ nĩ mekũũhĩga. Onawe wakorwo nĩ ũrarĩ na handũ ũratigĩtie, ũira ũrĩa ũgũkorwo naguo wa Ngai nĩ ũgũkũũhĩgia na ũgũtware level igũrũ mũno, na ũgũteithie thĩinĩ wa itũũra rĩu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Itũũra rĩrĩ thikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Nĩ ngwĩrirĩria mũno na ngoro yakwa
itura riria ndi thiini wario rindutire uira na riuge Ngai uria njaragia uhoro wake ni Ngai. Itura riri thikiriria riria riri na athuri aya na atumia aya na anake na iritu na ciana cia ngenge, ni ngwenda rirute uira riuge andu aya ni andu a Ngai, riuge athuri aya ni mendete Ngai, riuge atumia aya ni mendete Ngai, anake aya na iritu na ciana nyinyi ni mendete Ngai. Uira reke wambiririe matura-ini maya turi Mwathani, hinya waku reke wonekane matura-ini maya turi, na tondu ni urithana ni waritie na mugambo munene. Ngai kigongona kia matu-ini ndikunyitite na ndigutaukitwo ni atia mahinda maria ukuheaga mauira maria ukurekereria tunui-ini twa andu iguru ria matura maria turi, uguo ni kuri na ithima njega weyete thiini witu cikunyuo ni andu na manyotoke. Ngai kigongona kia mana marute mauira moige Ngai uria twaragia uhoro wake ni Ngai. Matura mothe maripresentitwo haha kigongona-ini muthenya wa umuthi kuri andu aria tukoretwo nao na aria tuturite nao na aria tunengerete aria ituge cia wira waku Jehova. Matura maya ndamatheria na ndamamura na thakame ya Jesu Kristo, na ndetia favor iguru ria andu ayaku thiini wa matura-ini maria mari, na ndetia gwitikirika thiini wa matura-ini maya. Bara ciothe cia matura rwa iria Ngai kigongona kia maciukagirira andu aku aria mari thiini wa matura macio, na tondu ni mauira gwikira thiini wa tunui-ini twa andu aya ona andu aria mamarigiceirie. Jehova Ngai ikira uira uyu hinya nogie na mururumo munene, nigetha itura riri rimenye andu aya niwe mathurite na ukamamura, ona niwe mekirite hinya undu-ini uria mari thiini waguo. Ngai ni ndagutia na ndagukumia muno ni tondu kirira giaku ni gikinyaniru, kirira giaku ni gikinyaniru. Ni twiririirie kirira giki gikinyanire thiini wa ngoro-ini citu, ona thiini wa meciria-ini maitu, ona thiini wa mĩĩrĩ-ini ĩno itu, ona thiini wa matura-ini maria turi. Itura riri Ngai kigongona kia matu-ini ndugamitie maguru makwa njikarite thi kana ndugamite. Itura riria ndirarutira wira kana riria njikaraga riria ndi thiini wario, Ngai kigongona kia maniri kwanirira riuge uyu ni utugi wa Ngai kugerera hari ndungata cia Ngai, uyu ni hinya wa Ngai kugerera kuri andu a Ngai. Wihokeku waku reke wonekane, thayo na gikeno Ngai reke itoranie ndagika-ini na ithaa riri twi moko-ini maku Mwathani. Reke uira wa itura wambiririe, reke hinya waku wambiririe iguru ria andu aya uthurite na ukamura, ni tondu ni umatheretie Mwathani. Ni mari na mbeu ya witikio na ni njitikitie kuri no ndu gwika, ni tondu uira waku ni mwihokeku Ngai, na ni uhigagia andu aku, ni uhigagia aria matari na ugi, uhigia kigongona giki, uhigia athuri a kigongona giki na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge. Twaguthaitha tuhigie ni tondu ni uri hinya, twaguthaitha tuhigie ni tondu ni uri hoti, naguo uira waku reke turutirwo ni itura riri, reke turutirwo ni matura maria turi thiini wamo, reke turutirwo ni matura maria tuikaraga kana na matura maria tutindaga. Wewe Ngai twetereire kuona ukigocithia no gika maundu manene. Uira waku ukwambiriria na ithui gatagati-ini ka andu aria tuikaranagia nao, gatagati-ini ka andu aria tuturanagia nao, gatagati-ini ga itura riria ndi, na itura nirikuruta uira riuge andu aya ni andu aku, riuge andu aya ni andu a Ngai, na rianirira na riuge uyu ni mundu murathime wa Ngai, uyu ni mundu mucenjie, uyu ni mundu mugarure, uyu ni mundu witigirite Ngai, uyu ni mundu uyuririrwo ni wega wa Ngai. Itura nirikuruta uira mwega iguru ria andu aria Ngai kigongona kiama maturigiceirie ni undu muritu ndungitaukika ndagika-ini ino ni mundu wina mwiri na thakame, no kugerera roho-ini waku mutheru Jehova niguo ndarekereria andu-ini aya ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici Mwathani. Mahe roho wa ugi na roho wa umenyo, tuhe roho wa ugi na roho wa utauku, na nigetha mauira makirutwo andu aya mataukwo ni unene waku uria utarie, mataukwo ni hinya waku uria utarie, na wihokeku waku uria utarie. Twi moko-ini maku Ngai ni tondu ni urithana ni uri utugi, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen,
amen. Tuthome kamuraini ga kanana. Mwathani arogocwo muno na Ngai witũ amũrathime muno. Mataro ma Jehova nĩ merekeru, makenagia mũndũ ngoro. Watho wa Jehova nĩ mũkengu, wĩkagĩra maitho ũtheri. Watho wothe wathĩkagĩra wa Ngai ũgwĩkĩraga maitho ũtheri. Watho wothe wathĩkagĩra wa kiugo kĩa Ngai ũkũhingũraga maitho. Mwathani arogocwo. Ũguo hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, na watho wothe ũgwathĩkĩra wa Ngai, uge wothe ũgwathĩkĩra wa Ngai nĩ gũkũhingũra maitho, tondũ wĩkagĩra maitho ũtheri. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu ũrĩ. Athĩkĩra uge wa Ngai, wathĩkĩra watho wa Ngai witũ, nĩgetha maitho maku magĩe na ũtheri. Warũthĩrĩria wone, wathikĩrĩria ũigue, maitho maku magĩe na ũtheri, na ũtaũkwo nĩ ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Mataro ma Jehova nĩ merekereru. Mataro ma Jehova nĩ magũgũteithia, nĩ makũgocithia rĩtwa rĩake. Rekei twathĩkĩre mataro ma Jehova, na mataro ma Jehova nĩ mahũthũ, no kwaga kwagarara uge wake, no kwaga kunanga maathani make 10, no kwaga kũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na mĩĩrĩ ĩno itũ gũikara ĩ mĩthingu, na gũikara tũrĩ athingu kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova. Mataro ma Jehova nĩ merekeru, makenagia mũndũ ngoro. Na rĩrĩa wathĩkĩra watho wa Ngai witũ, ngoro yaku nĩ ĩrĩkenaga, ngoro yaku nĩ ĩrĩcanjamũkaga, ngoro yaku nĩ ĩrĩiguaga ĩngenũku mũno, na ngoro yaku nĩ ĩrĩiguaga ĩna hinya na ĩna gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 19 na tũthomete kamũra-inĩ ka 7, na rĩu twĩ kamũra-inĩ ga 8, Psalms 19 verse 7 na sasa tuko verse 8. Mwathani arogocwo muno. Atĩ mataro ma Jehova nĩ merekeru, makenagia mũndũ ngoro. Watho wa Jehova nĩ mũkembu, wĩkagĩra maitho ũtheri. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũratũra, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũreka, tondũ watho wa Jehova nĩ mũkembu, rekei maitho maitũ mekĩrwo ũtheri, tuone thĩ ĩno tiguo yarĩ, na tiguo ĩratariĩ, na tiguo ĩtariĩ ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Tũtaũkwo kwĩna ũndũ Ngai areka, na kwĩna wĩra Ngai araruta, na kwĩna mothamaki Ngai witũ ararũa namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arotũteithia, no tũgũkinya hau tweka atĩa? Twatuĩka agwathĩkĩra watho wa Jehova, nĩ tondũ nĩ mũkembu, wĩkagĩra maitho ũtheri. Maitho maku nĩ mekũgĩa na ũtheri, mone atĩrĩrĩ, haiya ũrĩa kũrarĩ ira tiguo kũrĩ ũmũthĩ, ũrĩa kwarĩ mĩaka itũ tũgĩkũra tiguo kũrĩ ũmũthĩ, ũrĩa gũkũhana ndagĩka ino na ithaa rĩrĩ tiguo kwarĩ thutha wa mĩaka 10 mĩthiru. Ũguo nĩ kũrĩ na ũtheri ũgwĩkĩrwo maitho maku, nĩgetha ũtuĩke wa kũhingũrwo, ũtwarane na Ngai, wĩtĩkanie na Ngai, na ũrũmĩrĩre mawatho make, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ngai witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, maitho maya maitũ nĩ merirĩirie ũtheri waku, maitho maya maitũ nĩ merirĩirie ũtheri waku. Ngai Baba mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa thamaki, wothamaki, we ũheanaga hinya, we wĩkĩranaga hinya. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maya maitho maitũ nĩ mabatarĩte ũtheri waku, nĩgetha twarũthĩrĩria tũgataũkwo nĩ maũndũ, na tũkamenya mahinda maithirĩro me hakuhĩ, tũgataũkwo nĩ maũndũ maku, tũkamenya uge waku ũrĩa ũtariĩ. Na tondũ kĩrĩra gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ kĩrĩra gĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ gĩkinyanĩru, reke ũtheri ũkinyanĩre maitho-inĩ maitũ, nĩgetha tũhingũke na tuone, tũtaũkwo nĩ hinya waku ũrĩa ũtariĩ, tũtaũkwo nĩ uge waku ũrĩa ũtariĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, maitho mahinganaga andũ aku mangĩtongorio nĩ mahaki. Reke maitho maitũ matigakirimane, reke maitho maitũ matigatumume nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mahaki. Ĩkĩra ũtheri waku thĩinĩ wa maitho-inĩ maitũ, nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ona nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, reke tũigue mataro maku, nĩ
tondu nĩ merekeru mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai maũndũ marĩa makenagia ngoro ya mũndũ reke makinyanĩre thĩinĩ witũ. Mataro maku nĩ makenagia ngoro cia andũ, mataro maku nĩ makenagia mũndũ. Ngoro yakwa nĩ ikenaga nĩ mataro maku, ngoro cia thuri aya reke ikenage nĩ mataro maku, ngoro cia atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi reke ikenage nĩ mataro maku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twĩ moko-inĩ maku mwene ũhoti. Tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, tũĩ we nĩwe thayũ witũ maũndũ-inĩ mothe, na tũĩ we mwĩhokeku Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Itũũra rĩu wĩ thĩinĩ warĩo nĩ rĩkũruta ũira na riuge haiya, ũyũ nĩ mũndũ mũrathime wa Ngai. Haiya, ũyũ nĩ mũndũ ũtĩĩte Ngai wa Isiraeli. Ũyũ nĩ mũndũ wambararĩtio na ũũgĩ wa Ngai. Ũguo kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩgũkinyanĩra na nĩ gĩthondekaga ngoro ya mũndũ, gĩgathondeka roho wa mũndũ, na ũira wa Jehova ũkwambĩrĩria nawe. Ũira wa Jehova ũkwambĩrĩria nawe itũũra rĩu wĩ thĩinĩ warĩo, na rĩu ũgwetaga na rĩu ũtũrĩte ũgwetete thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Watho wa Jehova nĩ mũkembu, tuĩka wa kũũrũmĩrĩra na kũũhingia, nĩ tondũ wĩkagĩra maitho theri. Maitho maku marogĩa na ũtheri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maitho maku marohingũrwo nĩ mwene hinya. Ngai ũyũ tendete nduma arwekĩra maitho maku ũtheri nĩgetha mone na mataũkwo ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩrĩkũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, na mwĩke maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 19 na twambĩrĩria kamũra-inĩ ka 7 na twathoma kamũra-inĩ ka 7 na ga 8, na nĩ ngũtũcokera twerĩ nyitithanĩtie nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9. Kĩrĩra kĩa Jehova, na twĩ mahoya-inĩ, kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩkinyanĩru, gĩthondekaga roho wa mũndũ. Ũira wa Jehova nĩ mwĩhokeku, ũhĩgagia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Ũira wa Jehova ũrĩa ũkũrutĩrwo nĩ andũ, ũrĩa ũkũrutĩra andũ, ũgũthiĩ na mbere na kũũhĩgia itũũra rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ warĩo, na ndũkae gwĩtigĩra kũruta ũira, ndũkae gwĩtigĩra kũrutĩra ngoro yaku ũira, na ndũkae gwĩtigĩra kwĩra andũ Jesũ nĩ mwathani na nĩ mũhonokia. Mataro ma Jehova nĩ merekeru, makenagia mũndũ ngoro. Watho wa Jehova nĩ mũkembu, wĩkagĩra maitho ũtheri. Ũguo wona twathĩkĩra watho wa Jehova tondũ nĩ mũkembu, maitho maitũ nĩ mekũhingũka, na mahingũka nĩ tũkũmenya twathĩkagĩra, ngwendaga kuga twathĩkagĩra mũthamaki ũrĩ hinya, twathĩkagĩra Ngai mwene ũhoti, twathĩkagĩra Ngai mwene hinya, na maitho maitũ nĩwe ũtũmĩte magĩe na ũtheri. Ngai witũ nĩwe ũtũmĩte maitho maitũ magĩe na ũtheri mũingĩ, mone ũtheri, na wona ũtheri nĩ ũkuona kũraihu. Mwathani arogocwo. Wona ũtheri nĩ ũkuona kũraihu. Watho wa Jehova tũũrũmĩrĩre nĩ tondũ nĩ mũkembu, na nĩ ũgwĩkĩra maitho maitũ hinya. Nĩ twanyitanĩra thĩinĩ wa Thaburi 19:7-8. Rekei tũingĩre kamũra-inĩ ga 9 na ũthikĩrĩrie wega. Gwĩtigĩra Jehova nĩ ũndũ mũtheru, ũtũũraga tene na tene. Matua ma Jehova no mama, nĩ ma kĩhoto kũna. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa thĩ ĩtuĩrĩirwo gũthira, rĩrĩa thĩ ĩtuĩrĩirwo kũnũhwo, tũtibatiĩ kũraramĩka nĩ matua maya ma Jehova. Thĩ yũnũhagwo na ĩninagwo nĩ tondũ wa andũ maitho mao kwaga ũtheri. Tondũ maga ũtheri nĩ kuga nĩ makoragwo moinĩte watho wa Jehova, na ngwĩciria nĩ wanyita hau. Gwĩtigĩra Jehova nĩ ũndũ mũtheru, ũtũũraga tene na tene. Matua ma Jehova no mama, nĩ ma kĩhoto kũna. Rekei tũtigatetie Ngai nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Rekei tũtikanegenie Ngai. Rekei tũtikarie ũũru igũrũ rĩa ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, tondũ gwĩtigĩra Jehova nĩ ũndũ mũtheru. Mwathani arogocwo.
no ũndũ ũcio ũtũũraga tene na tene. Matua ma Jehova no mama nĩ ma kĩhoto kũna, na matua maya harĩ Ngai maticenjagia. Matua marĩa Jehova atuaga ma kũrathimana makoragwo me make. Matua marĩa Jehova atuaga ma kwĩgocithia agĩka wega makoragwo marĩ make. Matua marĩa ma Jehova atuaga ma kũninana makoragwo marĩ make. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tũtaũkwo na tũmenye nĩgetha twehere kũninwo-inĩ rĩ, nĩgetha twehere mũthiro-inĩ ũyũ rĩ, tũrabatara gwĩka atĩa? Tũrabatara kũigua mataro ma Jehova, tũrabatara kũigua kiugo kĩa Ngai, tũrabatara kũrũmĩrĩra watho wa Ngai nĩgetha maitho maitũ mahingũrwo, nĩgetha tuone ũtheri, na tuona ũtheri nĩ tũgũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa me hitho-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana wega. Gwĩtigĩra Jehova nĩ ũndũ mũtheru ũtũũraga tene na tene. Matua ma Jehova no mama nĩ ma kĩhoto kũna. Ngai nĩ ũtuĩrĩire thĩ ĩno na kĩhoto. Nĩ ma biũ biũ thĩ ĩno nĩ ĩhoete mĩhianano, nĩ tũhoete mĩhianano, nĩ twaganĩte Mwathani. Ngai matua maku nĩ ma kĩhoto, na tondũ nĩ ma kĩhoto Mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ririkana wĩra wa moko maku Jehova. Matua maku nĩ mega, matua maku nĩ mama, no ndũgatũtige tũkĩrĩraga maithori. Na rĩrĩ mũthamaki, thĩinĩ wa andũ aya magarũrũka, ona andũ a matũũra marĩa matũrigicĩirie magarũrũka na maigua mũgambo waku, Jehova ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ. Na matua maku nĩ njũĩ no ũmagarũre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya mũingĩ ũrĩa ũkoragwo naguo wa kũgarũra, wa gũcenjia na wa gũtua matua ma gwĩka ũndũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ tũgũgwĩtigĩra mũno tondũ we nĩwe ũtũũraga tene na tene. Nĩ tũgũkwambararia mũno nĩ tondũ wa matua maku makoragwo me mama na ma kĩhoto, na makoragwo me ma kĩhoto kũna. No rĩrĩ Ngai, na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua ma kwanĩrĩra na kuuga wĩ mũtheru. Arĩa mekũigua na arĩa megũcenjia rĩ, Ngai magarũre no mahonokie. Ngai magarũre na matua maya maku ũtuĩte ũregerie. Matua marĩa ũngĩtua ũregerie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ tũgwĩtigĩrĩte nĩ tondũ wĩ mũtheru na we ũtũũraga tene na tene. Na nĩ tũgwĩtigĩrĩte nĩ tondũ wĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũgwĩtigĩrĩte nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ tũgwĩtigĩrĩte nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũng'aũranagia, nĩ ũkurumanagia, nĩ ũrekagĩrĩria maĩ, nĩ ũrekagĩrĩria mwaki na ũbiriti. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, ũguo hinya mũingĩ nĩ waku Mwathani. Reke tũtũũre tũgwĩtigĩrĩte Ngai nĩ tondũ we wĩ mũtheru. Reke tũtũũre tũgwĩtigĩrĩte Mwathani. Reke tũikare tũgwĩtigĩrĩte nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Gwĩtigĩra Jehova nĩ ũndũ mũtheru. Ariũ na arĩ a ithe witũ, rekei twĩtigĩre Ngai. Ngai ũyũ warĩ kuo hĩndĩ ya Nuhu nĩwe wĩ kuo, rekei tũmwĩtigĩre. Ngai ũyũ warĩ kuo hĩndĩ ya Sodom na Gomora nowe wĩ kuo, ndacenjetie, rekei tũmwĩtigĩre. Ngai ũyũ warekirie mũriũ oke akũre thĩ ĩno nĩgetha mũndũ ũrĩa warutũrũrirwo thĩinĩ wa gĩthaka acokio thĩinĩ wa mũgũnda. Ngai ũyũ arĩ kuo, rekei tũmwĩtigĩre. Na wĩtigĩre Ngai wĩ thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu ũrĩ. Ũtige gwĩka mĩĩkĩre ya maũndũ ya matũũra macio ũikaraga kana itũũra rĩu ũikaraga. Wĩke mwĩkĩre waku tofauti wa maũndũ wa gwĩtigĩra Ngai. Kuorota naguo gũkerwo ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai na ũrĩa nĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai. Ũrutĩrwo ũira nĩ itũũra rĩu wĩ thĩinĩ warĩo. Ngai witũ arogũteithia na gwĩke wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na matua maya ma Jehova ũmenye nĩ mama na nĩ ma kĩhoto. No ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo na ta ũrĩa Ngai aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ ũtheru, tũngĩthaitha Ngai na tũgarũrũkĩre Ngai na tũhunjĩrie andũ maigue mũgambo wa Ngai, Ngai witũ no atũiguĩrĩre tha. Ariũ na arĩ a ithe witũ, waganu witũ nĩguo tũmĩte Ngai atuĩre thĩ ĩno matua. Mehia maitũ
umaraya witu, utharia witu, uici witu, uhoi wa mihianano niguo tumite Ngai atwire thi no matua. Uguo ungigaruruka na uigue uge wa Ngai, mwiri uyu waku utige kuwendithia maundu ma guthira, matua maya ma Ngai no maregerio thiini wa ritwa ria Jesu. Twehitha guoko-ini gwaku Mwathani. Matua maria utuaga ni marumu, no tutuagira mo ni tondu wa mawaganu maitu. Na andu aria thingu no matuagira matua mao ma guikara ukimaruagirira na ukimahotanagira. Wi Ngai uyuirwo ni tha. Matura-ini maria turi, Jehova ni twihariirie kwanirira, ni twihariirie kwaria kiugo giaku, ni twihariirie ciiko ciitu ihunjie thiini wa matura-ini maria turi. Tuiguirire tha we Ngai wa iguru, tuiguirire tha we Ngai mwene uhoti. Ti-theru ni ithuĩ twĩhĩtie, ti-theru ni ithuĩ tũgũkararĩtie, ona tũkoina watho wa Ngai. Nĩ ithuĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, nĩ ithuĩ twaganĩte, nĩ ithuĩ tũhoete mĩhianano, nĩ ithuĩ twambararĩtie Ngai nyeni. No tũrekere mĩrĩ ĩno itũ tũmĩtaga hekarũ yaku, no ĩiyũrĩte gĩko, ĩiyũrĩte gĩko kĩa mĩthemba yothe. Mĩrĩ ĩno ĩhanĩte dustbin ĩrĩa ikagio takataka cia mĩthemba yothe. Mĩrĩ ĩno ikĩtio roho wa ũmaraya, ĩgaikio roho wa ũtharia. Mĩrĩ ĩno ĩgaikio roho wa ũici. Ngai, mĩrĩ ĩno ĩna gĩko, no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, tuthambie no tutherie no tuiguĩrĩre tha. Mĩrĩ ĩno ikĩtio takataka cia mĩthemba yothe nĩ ndaimono, ĩihũrĩte nginya ũhoi wa mĩhianano. Mĩrĩ ĩno ĩihũrĩte ũhinga, mĩrĩ ĩno itũ ĩna gĩko, nĩ mĩgacu. Mĩrĩ ĩno nĩ ĩranunga nĩ mehia, no tuthambie tuthere. Nĩ twetĩkĩra Ngai, nĩ twetĩkĩra tũrĩ ehia, nĩ twetĩkĩra Mũthamaki Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twĩtĩkĩrĩte. Ngoro ici citũ na nĩ tũhithaga waganu kuo, ngoro ici citũ na nĩ tũhithaga maũndũ ma ũũru kuo. Ngoro ici citũ ona nĩ ithugundaga kũragana, nĩ ithugundaga gũtunyana. Ũguo mwĩrĩ ũyũ ihũrĩte takataka, Jehova tũthambio tũtherie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Danieli anyihirie agĩthaithanĩrĩra Babuloni, akiuga nĩ kwĩhĩria twĩhĩtie, ona gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũyũ wa nginya athĩnjĩri Ngai gũtahwo. Ona ithuĩ maũndũ marĩa tuonete nĩ matũmakĩtie, no kĩrĩra gĩaku Ngai nĩ kĩratũcokia njĩra. Ngai nĩ twanyiha mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tũthererie mĩrĩ ĩno, theria mwĩrĩ ũyũ wakwa, theria meciria makwa, theria ngoro yakwa, tondũ maandĩko matwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tũngiuga tũtirĩ ehia, tũngiuga tũtiĩhĩtie, nĩ ũhoro wa maheni tũraria. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũririkane, tũririkane, tũririkane. Nĩ tũrenda matũũra maya matũrutĩre ũira, na matingĩrutĩra mwĩrĩ ũyũ ũira, tondũ gũkũ no kuo tũraganĩra, gũkũ no kuo tũrahoera mĩhianano matũũra-inĩ maya, gũkũ no kuo tũramenanĩra, gũkũ no kuo tũracukanĩra. No nĩ watwarĩria rũcinĩ atĩ nĩ ũgũtũma ũira witũ ũcenjie matũũra-inĩ maya tũrĩ. Ti-itherũ kĩnjarĩria ũhoro wa matũũra, ndigũtaũkĩtwo na ndikũnyitĩte, no nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, we ũheanaga roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, atĩ matũũra nĩmo mekwamba kwanĩrĩra kwaria ũhoro wa ũnene wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Nĩ twetĩkĩra Mũthamaki wa thamaki, nĩ twetĩkĩra we Ngai mwene ũhoti, nĩ twetĩkĩra we Ngai ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, we Ngai witũ. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ we Ngai ũyũirwo nĩ tha,
tuiguirire tha muthamaki, tuiguirire tha Ngai mwene hinya, kurorete handu maundu mathie na mbere na kurituha, ona mathibitari-ini unjirire ni gukurituha muno, matura-ini ni gukurituha muno, no we wi Ngai, we wi Ngai uguthara andu aria mari ake. Tuiguirire tha, tuiguirire tha, tuiguirire tha we Ngai mwene uhoti, twi moko-ini maku. Thank you Lord. Tuheo rwimbo. Thank you Jesus. Wathani wakwa thina nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku ituraga na minoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, muthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakuona ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere, rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Reke tuingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, tuingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, Thaburi 19, nĩ tũthomete kamũra-inĩ ka 7 na ga 8 na ga 9, tuingĩre kamũra-inĩ ga 10. Maũndũ macio nĩ ma kwĩrirĩrio kũrĩ thahabu. Ĩni, ona thahabu nyingĩ njega
Na uririkane ona ira no turarĩ na kiugo ta gĩkĩ thĩinĩ wa Thaburi 119. Korwo no uririkane, me mũrĩo gũkĩra ũkĩ, o gwata mũruru wa magua-inĩ. Mũruru nĩ ũkĩ ũrĩa wĩtĩkaga ũguo mũruru, ũkoragwo hana ta wĩ mũcunge kuma magua-inĩ. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio nĩ makwĩrirĩrio kũrĩ thahabu. Maũndũ macio twathoma hau, kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩkinyanĩru, ũira wa Jehova nĩ mwĩhokeku, ũhĩgagia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ, mataro ma Jehova nĩ merekeru, makenagia mũndũ ngoro, gwĩtigĩra Jehova nĩ ũndũ mũtheru, ũtũũraga tene na tene. Macio nĩmo maũndũ marĩa ũrerwo nĩ makwĩrirĩrio kũrĩ thahabu. Ĩni, ona thahabu nyingĩ njega. No kerwo me mũrĩo maũndũ macio, ũkĩmeka na ũkĩmahingia, me mũrĩo gũkĩra ũkĩ, o gwata mũruru wa magua-inĩ. Ngoro yaku ĩrogĩa na mũruru mwega wa kiugo kĩa Ngai. Ngoro yaku ĩrogĩa na cama gĩa kiugo kĩa Ngai. Ngoro yaku ĩrocanjamũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arokũiyũria na wega wake, nĩgetha ngoro yaku ĩgĩe na cama, ĩgĩe na mũrĩo mwega gũkĩra mũruru wa ũkĩ ũrĩa ũkoragwo magua-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, na ningĩ nĩmo ndungata yaku ĩtarĩkaga nĩmo. Kũmamenyerera kwĩna umithio mũnene. Hau ngwĩciria nĩ twakinya atĩ kũmenyerera maũndũ maya ũroiga na maũndũ maya tũraria, nĩkuo kwĩna umithio ũrĩa mũnene mũno. Kũmenyerera ngoro yaku ndĩkehie, kũmenyerera ngoro yaku ndĩkagane, kũmenyerera ngoro yaku ndĩkage kũrũmĩrĩra mataro ma Jehova marĩa merekereru, kũmenyerera ngoro yaku ndĩkage kũmenyerera kĩrĩra kĩa Jehova kĩrĩa gĩkinyanĩru. Mwathani arogocwo. Kũmenyerera ngoro yaku ndĩkage gwĩtigĩra Jehova. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Kũmenyerera maũndũ macio, maandĩko maratwĩra kwĩna umithio mũnene, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Kwĩna umithio mũnene mũno kũmenyerera maũndũ maya. Nĩ ũkũhota kũmenyerera uge wa Ngai. Nĩ ũkũreka kĩrĩra kĩa Ngai gĩkorwo kĩna mũrĩo thĩinĩ waku, kĩhane rũrua rũrũ rwa ũkĩ ũrĩa umĩte magua-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũreka ũndũ ũcio wagĩrĩre thĩinĩ waku. Maũndũ macio nĩ mekũhinga thĩinĩ waku. Nĩ ũgũteithia Ngai na maũndũ mega me cama thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ Ithe witũ. Maũndũ macio rĩ, maandĩko maroiga nĩ makwĩrirĩrio kũrĩ thahabu. Nĩ ũkũreka itũũra rĩkwĩrirĩrie gũkĩra ũrĩa itũũra rĩanerirĩria maũndũ ma gũthira, nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũkũreka itũũra rĩrirĩrie kiugo kĩa Ngai rĩu wĩ thĩinĩ warĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũreka itũũra rĩu rĩrirĩrie kiugo kĩa Ngai, tondũ maandĩko maroiga maũndũ macio nĩ makwĩrirĩrio kũrĩ thahabu. Itũũra rĩriragĩria development. Itũũra rĩriragĩria ũthii wa na mbere. No nĩ ũkũreka kiugo kĩa Ngai kĩrirĩrio thĩinĩ wa itũũra rĩu wĩ thĩinĩ warĩo, na itũũra rĩu ũrũgamĩrĩire. Andũ acio itũũra rĩu rĩaku makuoyaga atĩa? Magũkuaga atĩa? Kuma ũmũthĩ nĩ mekwambĩrĩria gũgũkua ta mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Tita kehũthĩre kiugo kĩega. Kuma ũmũthĩ nĩ mekwambĩrĩria gũgwĩtigĩra na gũgũkua wĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Bwana asifiwe sana. Itũũra rĩu ũikaraga, teithia Ngai wĩ thĩinĩ warĩo. Teithia Ngai. Na ũhoro ũcio Roho Mũtheru nĩ araũcokera mũno,
thĩinĩ wakwa ndagĩka na ĩngĩ, na nĩ ngenaga nĩ maũndũ marĩa Roho wa Ngai andeithagia kwaria, tondũ andeithagia kwaria hena gĩtũmi. Na nĩ wega nĩ tondũ wawe ũiguaga na ũkarũmĩrĩra. We tũnyitanagĩra nawe mahoya ma rũcinĩ ona ma hwainĩ, Ngai witũ arokũririkana, ti ũndũ wa kawaida. Menya maũndũ marĩa me thĩinĩ waku nĩ ma kwĩrirĩrio ona gũkĩra thahabu. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ gĩa kwĩrirĩrio ona gũkĩra betha. Kaĩ kwĩ mbeca ĩ ngumo gũkĩra mbeca ya dollars. Tamaka kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa kwĩrirĩrio gũkĩra dollar ĩyo. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa kwĩrirĩrio gũkĩra euro, gũkĩra thahabu na gũkĩra betha. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa kwĩrirĩrio gũkĩra indo ciaku. Ũguo no wĩrirĩrio mũno nĩ tondũ wa Ngai ũyũ ũkũgarũrĩte na Ngai ũyũ ũkũhonoketie. Ngai ũyũ ũgũteithĩtie agagũtua kĩndũ kũrĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, itũũra rĩu nĩ rĩgũkwĩrirĩria mũno nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Hau ũrutaga wĩra nĩ hegũkwĩrirĩria mũno, na andũ arĩa makũrigicĩirie nĩ megũkwĩrirĩria mũno, tondũ nĩ ũkwambĩrĩria kũruta ũũkĩ mũcunge, ũũkĩ wa rũrua umĩte magua-inĩ, na ũkoragwo wĩ mũtheru mũno ũũkĩ ũcio. Ngai witũ arotũteithia. No cio ũũkĩ nĩ ũiguaga ndũtukanĩtio na cukari wa nguru, ndũtukanĩtio na molasses, nĩgetha andũ menderie, tondũ andũ maingĩrire biacara-inĩ mũno. Ona andũ arĩa tweciragia ti ũgĩ nĩ mohĩgire. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ nĩ atũririkane, nĩgetha maũndũ macio Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku matuĩke ma kwĩrirĩrio kũrĩ thahabu. Na matuĩka ma kwĩrirĩrio kũrĩ thahabu, magĩe cama thĩinĩ wa andũ arĩa makũrigicĩirie. Magĩe cama, magĩe mũrĩo gũkĩra ũũkĩ gwata mũruru wa magua-inĩ. Mũruru ũcio ũitĩkaga wega mũno wa ũũkĩ. Arĩa moĩ ũhoro wa ũũkĩ, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na tondũ wa kwamũrwo thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu wamũrĩtwo nĩ Ngai, tondũ wa kwamũrwo thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu wamũrĩirwo nĩ Ngai, tondũ wa gũthurwo kũu ũthurĩtwo nĩ Ngai, wĩ ndungata, kũmenyerera maũndũ maya nĩ kwa umithio mũnene, na kwĩna umithio mũnene, na kwĩna umithio mũingĩ. Ngai witũ arotũteithia. Na umithio gũkĩra, tondũ nĩ ũkwambĩrĩria gũcokereria ng'ondu cia Kristo, nĩ ũkwambĩrĩria gũcokereria wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie, nĩ ũkwambĩrĩria kuonania wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ waku, na thayũ na ũtũũrania wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ na ningĩ nĩmo ndungata yaku ĩtarĩkaga nĩmo, ũtarĩkaga nĩ maũndũ macio, ũtarĩkaga nĩ maũndũ macio me mũrĩo. Bwana asifiwe sana. Ũtarĩkaga nĩ kĩrĩra gĩkĩ kĩa Jehova, no kũmamenyerera nĩkuo kwĩna umithio mũnene. Rekei tũmenyerere maũndũ maya. Ngai tũteithie kũmenyerera watho waku. Ngai tũteithie kũmenyerera kiugo gĩaku. Wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai tũteithie kũũmenyerera na kũũtĩithia. Na ndungata ici Mwathani, ndũkareke tũnyararithie wĩra waku, ndũkareke tũconorithie wĩra waku, reke tũũmenyerere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rekei tũũmenyerere mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ kũmenyerera maũndũ maya kwĩna umithio mũnene mũno. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12, na nĩngwĩciria nĩ ũgũtaũkwo kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai. Nũ ũngĩhota gwĩkũranĩra kũrĩa ahĩtagia? No ũhote gwĩkũranĩra kũrĩa ũhĩtagia?
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũngĩhota gwĩkũranĩra kũrĩa ahĩtagia? Kĩu nĩ kĩũria. Githĩ ndũĩ kũrĩa ũhĩtagĩria? Githĩ ndũĩ harĩa umagĩra njĩra-inĩ cia Ngai? Githĩ ndũĩ harĩa hatũmaga wage gũkirĩrĩria kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩkinyanĩru? Si unajua? Mahĩtia macio mehithaga rĩ, ndũgakĩmatuage makwa. Hera nginya mahĩtia macio mehithaga. Tondũ mawaganu maingĩ andũ magĩka mekaga mehithĩte. Mehia macio njĩkaga itekũmenya rĩ, Ngai tigaga kũmatua makwa. Ndĩrahera marĩa njũĩ na marĩa itoĩ. Nĩhotete gwĩkũranĩra kũrĩa hĩtagia. Nĩũmenyaga ũgĩthiĩ ũgo-inĩ, nĩũmenyaga ũgĩthiĩ ũmaraya-inĩ, no kũrĩa ũthiaga ũtekũmenya rĩ, mehia macio Ngai ndũgatue maitũ. Twaya gũkorwo ira nĩtũrarĩanĩire metha ĩmwe na ahoi mĩhianano tũtekũmenya. No ngĩmenyaga ũrĩa nĩ mũhoi wa mĩhianano, ngĩmenyaga mũndũ ũrĩa nĩ mũragani, he maũndũ itabatiĩ gwĩka na mũndũ ũyũ, he ngwatanĩro itabatiĩ gũkorwo nayo, mehia macio nĩ ndĩrahota kũmekũranĩra. Ũyũ nĩ mũndũ wendaga kũnyingĩria ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ. Ũyũ ndamuona tũingĩraga ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ. Mehia macio nĩ ndĩramekũranĩra. Ũyũ ndĩkũmuona wabici tũiyaga nake, meciria make makoragwo me ũici-inĩ. Mehia macio nĩ ũramekũranĩra. Bwana asifiwe sana. Githĩ to ũhote gwĩkũranĩra mahĩtia marĩa wĩkaga ũkamenya na macio nĩ mahĩtia ndĩreka? Ndũgĩtigane namo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkĩrũgame wega njĩra-inĩ cia Ngai. Githĩ ndũĩ maũndũ marĩa marakaragia Ngai? Githĩ ndũĩ maũndũ marĩa marakaragia Roho Mũtheru wa Ngai? Hakĩrĩ mehia marĩa ũĩ weka ũiguaga thamiri yaku, ona ũgĩthiĩ gwĩka nĩ ũkoragwo ũkĩmenya no mahĩtia. Ũrakĩmenya ũkĩrĩ mehia marĩa ũĩ ma gwĩkũranĩra, arabu nĩ wendaga kũmagemereria na kũmahithĩrĩra. Ndũtigane namo nĩgetha ũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩtwaiguanĩra ariũ na ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Teke tũthome Kamũra-inĩ ga 13 nĩgetha tũnyitithanie. Ũigue, ningĩ ũgiranagie ndungata yaku na mehia ma mwĩĩro. Mehia ma mwĩĩro nĩ marĩkũ? Ũkĩmenyaga ũgĩthiĩ ndĩti, ũkĩmenyaga ũgĩthiĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano, ũkĩmenyaga ũgĩthiĩ ũmaraya-inĩ. Ũmaraya takĩrĩ kĩndũ gĩkumaga na igũrũ. Ũkĩmenyaga ũkĩinamĩrĩra Ngai nyeni. Mehia ma mwĩĩro akĩrĩ mo matũmĩte Ngai witũ arakare. Mehia ma program. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ, rũciũ ndĩ gũkũ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩ gũkũ, wiki ĩgathira. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ningĩ ũgiranagie ndungata yaku na mehia ma mwĩĩro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanareke njathagwo nĩmo. Haha nĩ ngwendaga tũkinye mũno. Tatiga gwĩtĩkĩra gwathwo nĩ waganu. Tatiga gwĩtĩkĩra gũtongorio nĩ mehia. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ matuĩkire addict nĩ kĩndũ gĩtagwo njohi. Atĩ ona angĩaga kũnyua nĩ kũinainainaga. Ũguo ciathagwo nĩ njohi. Nĩ kũrĩ andũ matuĩkire addict nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano. Atainamĩrĩire mĩhianano ndonaga te muoyo. Nĩ kũrĩ andũ matuĩkire addict nĩ tondũ wa ũmaraya. Ona angĩ megũbatara gũtwarwo rehab nĩ ũndũ wa ũmaraya. Tiga ũguo mũtwaraga andũ rehab nĩ tondũ wa njohi na nĩ tondũ wa ndawa cia kũrebia. Nĩguo ũkũbatara kũhingũrwo rehab.
ya andũ matwarwo nĩ tondũ wa ũmaraya, tondũ nĩ ũgũkora mũndũrũme ũmwe ena airĩtu 5 mũthenya ũmwe. Iyo nĩ rihabu ĩkũbatara gwethwo mũno na andũ mathikĩrĩrie na maigue. Na ũndũ ũcio ihinda rĩrĩa ndĩrawĩciragia ũtukũ, Ngai akĩnjarĩria ũhoro wa andũ nĩmekwambĩrĩria kũrutĩrwo ũira nĩ matũũra marĩa marĩ thĩinĩ wamo. O ũguo noguo Saitani arutagĩra andũ ũira, andũ ake ũira thĩinĩ wa matũũra marĩa marĩ. Atĩ nĩ wonaga ũrĩa mũthuri akoragwo na atumia ene, ũrĩa na ũrĩa na ũrĩa na ũrĩa. Nĩwonaga mũtumia ũrĩa akoragwo na arũme arĩa na arĩa na arĩa na arĩa. O ũguo itũũra rĩrutaga ũira wa mawaganu, noguo tũkũrutĩrwo ũira wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũkorwo gĩ thĩinĩ witũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũkanareke wathwo nĩ waganu, tiga kũreka wathwo nĩ mahĩtia. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndĩrona nĩ twĩkagĩrĩra rehab cia njohi na ndawa cia kũrebia. No gũtirĩ mũndũ ũrĩ woimĩra na rĩciria rĩa rehab ya ũmaraya, tondũ nĩ ũgũrũki, nĩ roho wa ndaimono. O ũguo roho wa rĩu nĩ ndaimono rĩ, noguo na roho wa ũmaraya nĩ ndaimono. Andũ nĩ mekũbatara rehab. Andũ nĩ mekũbatara kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu rĩ, ũmaraya ũgĩtuĩkĩte fashion. Ona akĩrĩ gũcindana, no wĩna airĩtu aingĩ, no wĩna arũme aingĩ, no wĩna atumia aingĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ mũtungatĩri ena atumia 500. Ai, ũcio ndakĩrĩ na ingĩ kũngĩra. Nĩ mũthuri wa kanitha ena atumia 100. Ai, tũragĩtiganire ira. Ũcio ndakĩrĩ na ingĩ kũngĩra. Nĩ mũrataũkwo ũrĩa ndĩroiga andũ a Ngai. Kwĩna thĩna, kuna shida. Kwĩna thĩna, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ai, thikũ ici gũkorwo na andũ atumia 2 rĩ, 3 na 5 rĩ, as long as nĩ marakwenda rĩ, it's not a big deal. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndabatiĩ gũthiĩ rehab. Angĩkorwo tũthiĩ rehab nĩ ũndũ wa njohi rĩ, na bangi rĩ, na nĩ mehia na nĩ waganu rĩ, ũmaraya mũũtigagĩra ha gũtwara andũ rehab? Nĩ kũrabatarania Ngai eke ũndũ. Ndũkanareke njathagwo nĩ mawaganu. Ndũkanareke njathagwo nĩ mehia ma mwĩĩro. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndio Esther Karaja akiwa, I think those people need delivery. Deliverance. Ngai witũ amũrathime, nĩ meciria mega. Nĩguo deliverance nĩ ĩrabatarania. O ũguo noguo, ona arĩa maranyua njohi na ndawa cia kũrebia marabatara deliverance. Arĩa mathagwo nĩ ndawa cia kũrebia, arĩa mathagwo nĩ njohi, atĩ ndangĩaria ũndũ atekĩte atĩa, atanyuĩte. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke wega, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ũguo ndũkareke wathwo nĩ mehia kana mawaganu. Bwana asifiwe sana. Nĩguo njikarage ndĩ mũkinyanĩru, ngakĩaga wĩhia mũnene. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega maũndũ-inĩ mothe. Reke tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 14.
angĩkorwo ndũraga thĩ nona maithori kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ kanja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Theophilus TV Murata wa sana tũrĩ o mahoya-inĩ tũrĩ o mũndũ-inĩ wa mahoya ndũkae kũriganĩrwo twĩ thĩinĩ wa Thaburi 19 na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 13 tũgathome rĩngĩ na tũthome ga 14 nĩgetha tũhinge ningĩ ũgiranagie ndungata yaku na mehia ma mwĩro ndũkanareke njathagwo nĩmo nĩguo njikarage ndĩ mũkinyanĩru ngakĩaga wĩhia mũnene rekei tũikarage tũrĩ akinyanĩru kiugo-inĩ kĩa Ngai tũtigane na mehia na tũtigathwo nĩ mehia tareke tũrĩkie na kamũraini ga 14 ciugo cia kanua gakwa ona mwĩrurumio wa ngoro irwetĩkĩrĩka mbere yaku we Jehova o we ndũmba yakwa ya ihiga ona ningĩ mũngũri amen amen kiugo kĩu nĩ kĩiganu ciugo cia kanua gakwa
ona mwirurumio wa ngoro irwetikirika mbere yaku. We Jehova, o we ndumba yakwa ya ihiga, ona ningi munguri. Ngai witu tuiguirire tha ni tondu ni uri uhoti. Ndukareke twathwo ni mehia, ona ndukareke twathwo ni mawaganu. Na tondu Ngai kigongona kiama ni ciugo cia tunua twitu, ni gwithukia twithukitie ngoro-ini citu, tukerurumia ngoro-ini citu, tukona ni twagirirwo ni gwicokera, na tukona ni twagirirwo ni kwaga gwathwo ni mehia na mawaganu. Ihoya riria tukuhoya na riria tuhoete na ciugo iria tukwirite irwetikirika mbere yaku Ngai. Ni tuherete meciria-ini maitu, ni tuherete ngoro-ini citu, ciugo ici turoiga na kanua gaitu irwetikirika mbere yaku Jehova. We uyuritwo ni tha, we uyuritwo ni utugi, tuteithie Ngai. Thank you Lord. We Jehova, we ndumba yakwa ya ihiga, we niwe mutukuri, we niwe munguri. Ngura waganu-ini uyu, ngura mehia-ini maya, nigetha hote gugutungata. Njiguirira tha, ngura gikuo-ini giki, ngura wihia-ini uyu njerekeirie gikuo. Musara uria ndorete kuneo ni tondu wa mawaganu, ni tondu wa mehia, ni ithanduku na gutwarwo mbirira-ini. Ngura undu-ini uyu Ngai, hotanira undu-ini uyu Mwathani, hotanira athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Tuiguirire tha Mwathani, utukure waganu-ini, tukure waganu-ini ni tondu ni uri tha, tukure waganu-ini ni tondu ni uri hinya. Jehova ni tuherete, twambararia moko maitu na iguru Mwathani, twakwira ni tugugutithia, ni tugukugocithia, na matura-ini maria turi ni tukwambararia ritwa riaku, na ni twetereire matura maya marute uira. Moige Ngai uria twaragia uhoro wake ni Ngai, na moige Ngai uria twitikitie ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Gutiramakania uritu uria uri kuo matura-ini, no tondu twi moko-ini maku ni ugututongoria, no turithie no tumenyerere. Ni twetereire kuona hinya waku, ni twetereire kuona utorania waku, twi moko-ini maku Ngai. Turithie Jehova Jire, turithie we mutukuri, we uiguagira andu aku tha. Tuiguirire tha ni tondu ni uri uhoti, tuiguirire tha ni tondu ni uri uhoti. Ni tukumenyerera kiugo giaku Ngai kigongona kiama, we uturaga muoyo, ni tukumenyerera kirira giaku. Ritwa riaku rirotugira, twehitha moko-ini maku, tugigucokeria ngatho ni tondu ni twihokeire muthenya wa muthenya wa Friday, tutuite matua mega na marumu kurumirira kirira giaku, no gatuhotanira thiku icio irikitie guthira. Mahoya-ini ma rucini, ngumo na ugoci ni ciaku Ngai. Tweneana moko-ini maku, tugikwira ni matua mega na marumu tutuite. Tuiguirire tha no torane hamwe na ithui, twitigithukanitie na ikuo itari nginyaniru, twitigithukanitie na mitino ya barabara. Ngai kigongona kiama setup ciothe cia Saitani twitigithukanitie nacio, turuwirire no tuhotanire. Kuri mbara ciothe ihithitwo muthamaki turuwirire, turuwirire no tuonekanire. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tutigithukanie na nduma, tutigithukanie na uhoi wa mihianano uri uri thiini wa thi ino, tutigithukanie na mirimu iri iri thiini wa thi ino. Mwathani tuhonokie no tukure ni tondu ni uri tha, na watukura Ngai matura maria turi ni mekuruta wira. Na muige twaragia uhoro wa Ngai munene, muige twaragia uhoro wa Ngai uri tha, Ngai wohoraga, Ngai uthambagia na agatheria, Ngai utendaga mehia. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe, tukiambararia moko maitu na iguru tukiuga wi mutheru, tukiuga wi muthingu Ngai. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge
ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona niĩ ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona mũtumia wakwa Reverend Rachel ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ciana citũ ndakia mwaki wa Roho Mũtheru, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na tondũ Roho waku Mũtheru nĩ mwega nĩ atũthomithagia na agatũruta twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ twĩhokeire wiki ng'ima gũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nĩ thengio Mũthamaki, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũiguĩte kiumia gĩkĩ, tũma marurumũke thĩinĩ witũ, tũma Ngai kĩgongona kĩa magoromoke thĩinĩ witũ, tũma magurumũke thĩinĩ witũ, nĩgetha tũgwĩtigĩre mũno na tũkwĩnyihĩrie mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũma mwĩrurumio wa maũndũ marĩa tũiguĩte makorwo marĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Kiumia gĩkĩ Mwathani, andũ nĩ marutĩte magongona maku, andũ nĩ marutĩte icunjĩ cia 10, nĩ marutĩte mĩhothi. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aya Ngai, marĩithio matungate no mamenyerere, arĩa marũgamĩte na wĩra waku kĩũmbe. Jehova we thamakaga, thamakĩra moko ma andũ aya, thamakĩra meciria ma andũ aya, thamakĩra kwĩrutĩra kwa andũ aya, no reke matũũra marĩa marĩ matiganĩte Jehova maarie na moige aya nĩ andũ a Ngai. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwao, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmahotithia, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmanyitĩrĩire na wĩra ũrĩa ũmahete nĩ mehokekete Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ndamohora cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria kiugo gĩaku igũrũ rĩao, Jehova kĩmatongoragie. Na niĩ hitha guoko-inĩ gwaku handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, ndĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani. Jehova ndoranĩria, Jehova hotanĩra nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ngai he roho wa ũũgĩ, he roho wa ũmenyo, he roho wa ũtaũku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, na ũhe bĩba nĩgetha hunjie kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe andũ maigue na mamenye wĩ Ngai mũtheru. Hotithia Ngai kĩgongona kĩama, hotithia Mũthamaki wa thamaki kũhunjia thĩ ĩno yothe, kwaria mũgambo waku thĩ ĩno yothe, na arĩa mohaga na arĩa mathatagia, ndigithũkania nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ndigithũkania nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩkĩre roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, na ũhe ũtheri ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama watwarĩria naguo thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Ũtũmũrĩkagĩre maitho maitũ, maitho makwa nĩ mekwenda ũtheri waku nĩgetha njarie mũgambo waku. Reke ũtheri waku wonekane maitho-inĩ makwa nĩgetha ngũhunjie thĩ ĩno Mwathani. Aya nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, no matuĩte itugĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Reke wĩra ũyũ ũgacĩre, twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ setup cia ndaimono, mĩbango yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Torania mbara ciothe, no tũhe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mwĩhoko mwega, wĩhokeku mwega wa gũkũhunjia na kwarĩrĩria thamaki waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kĩgongona
Indiria jaku watuile kwa rabani nerirwo Nikaya bata betheri aria eteire Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro Akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio Makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani Magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe Ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate Bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro Na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe rĩa gũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Nĩ tũbatiĩ nĩ gũkoragwo twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa mahoya nĩ marabatarania mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 3 na tũrakinyĩte harĩa kamũra-inĩ ga 13. Tũrathomete kamũra-inĩ ga 12 na ngwĩciria nĩ ũraririkana, na nĩ tũgũthoma mĩra-inĩ ĩrĩa Ngai witũ egũtũhotithia tũgũgĩkorwo twagĩtiratirũka gũthoma na kũmenya ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 3 kamũra-inĩ ga 12 na tũthome ga 13 na tũthome ga 14. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thiĩ ũkahunjanĩrie mohoro maya ũrorete mwena wa gathigathini, uge ũũ. Hau githĩ ndũraririkana nĩ tũrathomire atĩrĩrĩ, we Isiraeli, o we ũrĩa ũhutatĩire, coka harĩ niĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Niĩ na niĩ ndigakũhetera ũthiũ na marakara. Githĩ ndwaririkana hau nĩ tũrathomete, nĩ ũndũ nĩ njiyũrĩtwo nĩ tha, ũguo nĩguo Jehova ekuuga, ndigatũũra ndakarĩte tene na tene. Ngwĩciria rĩu nĩ waririkana harĩa tũrakinyĩte. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũgwĩka-rĩ, no kumbũranĩra mahĩtia maku ma atĩ wanagarara watho wa Jehova Ngai waku na ũkahenereria anyanya a ndũrĩrĩ mwĩkĩruru-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wothe mũruru, na ũgakĩrega kũigua mũgambo wakwa, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ngai araria ũhoro wa kumbũranĩra mehia marĩa twanahĩtanĩria na anyanya aitũ. Ona korwo twĩ handũ tũhurũkĩte kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ, ona korwo twĩ handũ tũikarĩte thĩ, kumbũranĩra mehia, gũtheranĩra ngoro, Mwathani arogocwo, kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha tũhote kũigua mũgambo wa Ngai. Ũguo kumbũranĩra mehia na kũhera mehia-rĩ, ĩkoragwo arĩ part ya deliverance, na nĩ ĩtũmaga mũgambo wa Ngai wonekane thĩinĩ witũ. Nĩ ĩtũmaga hinya wa Ngai wonekane thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Kumbũranĩra mahĩtia maku ma atĩ wanagarara watho wa Jehova. Ĩtĩkĩra wanagarara watho wa Ngai. Ĩtĩkĩra wanoinanga watho wa Ngai. Ĩtĩkĩra Margaret wa Irimũ, Margaret wa Ngarĩ, ĩtĩkĩra Lois Mũthani, ĩtĩkĩra twanagarara watho wa Ngai. Ona ni John Gĩthirĩ njĩtĩkĩre, nĩ njagararĩte watho wa Ngai, ndanagarara watho wa Ngai. Ithuothe twanakorwo tũkĩagarara watho wa Ngai, rekei twĩtĩkĩre, tumbũrĩre Ngai ũyũ, tũmwĩre nĩ ithuĩ twanagarara watho waku, nĩ ithuĩ twanoima njĩra-inĩ ciaku. Ngai tũteithie. Mwathani arogocwo. Wanagarara watho wa Ngai, wanoinanga maathani 10 ma Ngai, wananyararithia Ngai. Ũguo wothe nĩ twĩkĩte Ngai. Twana kũnyararithia, twana gũcambithia, twana tũmarĩtwa rĩaku rĩage gũtĩo. No Ngai tũrekere mũthamaki wa thamaki. Twanaga gũkũheithia gĩtĩo, watho waku nĩ matwana wagarara. Twanona biũ biũ, ĩno nĩ mĩhianano tũrainamĩrĩra na tũkamĩinamĩrĩra, tũkagarara watho waku. Twanona biũ biũ nĩ maathani maku 10 tũroina na tũkamoina tũkĩmenyaga nĩ maathani maku 10 tũroina. Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha mũthamaki. Nĩ harĩ maũndũ waneka ũkĩmenyaga ũguo ndĩreka ti wega. Nĩ harĩ maũndũ wanatongorio nĩ mwĩrĩ ũyũ gwĩka, tondũ nĩ wathagwo nĩ mehia. Toguo twathoma ibuku rĩa Thaburi 19. Kwĩ hĩndĩ wathagwo nĩ mehia,
kwĩ hĩndĩ wathagwo nĩ mwĩrĩ, no rĩu mwĩrĩ waku ndũragwatha, ũrathwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo rekei twĩtĩkĩre twanehia, no nĩ tumbũranĩire mehia maya, nĩ tũtheranĩire meciria. Ngai witũ agatũhonokia na agatũthambia na agatũtheria na thakame ya Jesu Kristo. Twanagarara watho wa Jehova, twanahenereria andũ, tũgakora nĩ twamaikia mĩtego-inĩ. Twanahenereria andũ, tũgakora nĩ maciarire mahu ma wĩhia. Twanahenereria andũ, Ngai tũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Githĩ tiguo kiugo kĩratwĩra? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kumbũranĩra mahĩtia maku ma atĩ wanagarara. Na hau ũkururĩre, wanagarara watho wa Jehova Ngai waku, na ũkahenereria anyanya aku, anyanya a ndũrĩrĩ, mwĩ kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wothe mũruru. Nĩ andũ aigana wanahenereria? Nĩ andũ aigana wanaria maheni nao? Nĩ andũ aigana wanahenia? Nĩ andũ aigana wanahenereria ũkamaikia thĩna-inĩ na ũkamaikia mũtego-inĩ? Nĩ andũ aigana waneyohora nao ũkamaigĩrĩra kĩgenyo, we ũkoimĩra we mũndũ agatigwo thĩna-inĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana wanaikio gwati-inĩ nĩ kũmahe rũrĩmĩ rwa maheni? Nĩ andũ aigana wanaikia mĩtego-inĩ mũndũ agekora hatĩka-inĩ? Ngai witũ no tũteithia, ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ no tũhotanĩra. Nĩ ihinda rĩega rĩa kumbũra mahĩtia na mawaganu maitũ, rĩa kumbũranĩra, nĩ tondũ ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ tũrabatara gwĩtĩkĩra, tũrabatara kuga nĩgetha Ngai atũiguĩrĩre tha na atũririkane. Nĩ mahinda maigana atĩa wanakorwo ũtongoretio nĩ ũthamaki wa nduma, wanakorwo ũgĩka maũndũ ma ndaimono? Nĩ mahinda maigana atĩa wanakorwo ũkĩhĩtithia andũ a Ngai, wanakorwo ũkĩhĩtithia airĩtu anyinyi wĩ mũthuri, wanakorwo ũkĩhĩtithia anake anyinyi wĩ mũtumia? Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kumbũranĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Twanagarara watho waku Ngai, tũtiriega, twaneka maũndũ me magigi, ona igongona-inĩ ciaku twaneka maũndũ meruo na me magigi. Twanathahia wĩra waku, twanathatia wĩra waku, twanoragithia ciana, twanaruta nda, twaneka maũndũ meruo. Nĩ tũrutĩte nda ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ Mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũreĩta thata, no nĩ waganu witũ watũmire nda citũ ithate na ihune. Ngai tũiguĩrĩre tha. Tũnogithagia hunjia itũ na kũmahoera, magĩtũhoera atĩ nĩgetha tũgĩe ciana, no nĩ tũĩ ciana citũ kũrĩa twaikirie cioro. Nĩ ũĩ wathire kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ? Waneka maũndũ me magigi. Ngai witũ arogũteithia na kũiguĩrĩre tha. Nĩ ihinda rĩa kumbũra. Bwana asifiwe sana. Nda iria ũrutĩte nĩ ũĩ nĩ cigana? Mĩciĩ ĩrĩa ũmomorete nĩ ũĩ nĩ igana? Bwana asifiwe sana. Mehia maya twĩkĩte nĩ ihinda rĩa kũmoimbũrĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha Ngai atwĩrathimĩre.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũgwĩka harĩ nĩũrathikĩrĩria no kumbũranĩra mahĩtia maku ma atĩ wanagarara watho wa Jehova Ngai waku na ũkahenereria anyanya a ndũrĩrĩ mwĩ kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wothe mũruru na ũgakĩrega kũigua mũgambo wakwa, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ andũ aigana wanahenereria mwĩ kĩruru-inĩ kana mwĩ thĩinĩ wa kamũkawa? Bwana asifiwe sana. Nĩ kobi cigana wanatwara andũ atumia ene na athuri ene na mũkehia nao? Kau nĩko keruru. Na nĩkĩo tũma wone ũngĩthiĩ mũkawa-inĩ wone andũ metũkona-inĩ andũ marakungua na ũguo ona ũkĩhĩtũka marari ũguo ũkamenya harĩ ũmwe nĩ marahenania, nĩ maheni me hau. Ngai toro tũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Maũndũ maya mekuo na nĩ tũbatiĩ nĩ kũmahera. Yes. Maũndũ maya mekuo na nĩ tũbatiĩ nĩ kũmaheraga o mũthenya o mũthenya. Ngai ririkana tũrĩ andũ ehia tũrekere. Ririkana ndanekora mũkawa-inĩ kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ ngĩhenia ithe wa ng'ania ngĩhenia nyina wa ng'ania na tũgĩkora mawaganu-inĩ. Ngai nĩ ithuĩ twekire ũguo, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Noguo nĩguo Jehova ekuga tondũ nĩ kũrega waregire kũigua mũgambo wake. Rekei tũigue mũgambo wa Ngai ihinda rĩrĩ na twambararie Ngai witũ. Tũigue mũgambo wa Ngai ihinda rĩrĩ na tũnenehie Ngai witũ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũiguanĩra. Tathikĩrĩriai kamũra-inĩ ka 14. Atĩrĩrĩ inyuĩ ciana ici hutatu, Jehova ekuga atĩrĩ, hũndũkai nĩ ũndũ ndariĩ ta ndĩ mũthuri wanyu na nĩ ngamũcokanĩrĩria ndĩmũtware Sayuni. Ndutĩte mũndũ ũmwe itũũra-inĩ rĩrĩ na angĩ erĩ thĩinĩ wa mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ. No igua nĩ gũthaithwo tũrathaithwo tondũ nĩ tũhutatĩire Ngai. Atĩrĩrĩ inyuĩ ciana ici hutatu, tigai kũhutatĩra Ngai, tigai kũhutatĩra Jehova, kuhĩrĩriai Ngai. Na Ngai egũtũruta matũũra-inĩ macio marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, arute andũ erĩ thĩinĩ wa mbarĩ ĩno na mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo rũrĩrĩ rwaku nĩ rũrathime tondũ mbarĩ yaku, family yaku nĩwe ĩrorotwo nĩ Ngai ĩrũgame ithenya-inĩ. We nĩwe ĩrorotwo nĩ Ngai ũrũgame ithenya-inĩ, ũrũgame mwena wa mbarĩ ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. No kerwo hutatĩre waganu wothe, ũkuhĩrĩrie Jehova nĩgetha Ngai akwĩhũthĩrĩre ũrĩa arenda gũkũhũthĩra. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ka 14. Atĩrĩrĩ inyuĩ ciana ici hutatu, ciana ici hutatu nĩ mwaigua? Nĩ mwaigua inyuĩ mũhutatĩire kiugo kĩa Ngai? Nĩ mwaigua inyuĩ mũhutatĩire ũthamaki wa Ngai? Nĩ mwaigua inyuĩ mũhutatĩire mawĩko ma Ngai witũ na tũkorĩra kĩrĩra kĩa Ngai witũ? Jehova ekuga atĩrĩ, hũndũkai nĩ ũndũ ndariĩ ta ndĩ mũthuri wanyu. Nĩ gũthaithwo mũrathaithwo mũhũndũke nĩ ũndũ ndariĩ ta ndĩ mũthuri wanyu na nĩ ngamũcokanĩrĩria ndĩmũtware Sayuni. Na nĩ ngamũcokanĩrĩria ndĩmũtware Sayuni. Ndutĩte mũndũ ũmwe itũũra-inĩ rĩrĩ na angĩ erĩ thĩinĩ wa mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei tũcokerere Jehova Ngai witũ
nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha, na nĩ eriraga mahinda marĩa kũiguithia andũ ake ũũru, na ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia ĩ na amina. Ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia gũtũũra. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega, na Ngai witũ agũtooranĩrie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ngai akũmenyerere, Ngai agũtooranĩrie, Ngai atũiguĩrĩre tha. Tũgũkinyia hau Komanĩrĩrio ga 14 nĩ tũgathiĩ na mbere na hau hangĩ, nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathiru, nĩgetha twĩtĩkĩrie Pastor Monica na kĩoke anyitĩrĩre Reverend Rachel, na ndarĩ na thĩna Reverend Rachel. Jesu araukie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩgũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Rĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga he muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Disemba mweri 2, turagwitira igongona ria mahoya. Muturire wa gutura tuthiururukaga ni twaukanja ni twaurega ni twauharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. O Friday ya mbere o mweri ni tukoragwo na igongona ria monthly prayers. Tuona igererwo igenya itora riri nitwetigithukania nario na itora riri tuthikiririe turekie tuhunjie Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Na riu Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya maya. Nairobi yothe tondu twi thiini wa itora ria Nairobi, Ngai tunengere utonga wa Nairobi, twihokere utonga wa Nairobi thiini wa ritwa ria Jesu. Iriro kia ukingirwo gukinyerera Ngai witu, mushayo wao ngirwo gukinyerera, maithori mao mangirwo gukinyerera ni tondu uri tha. Igongona riri rikambiriria thaa 2 cia rucini. Kiria kirenda guthatio thiini waku ndikureka githate, onawe kiria kiingitio thiini waku ndenda hinya wa gukiohora thiini wa ritwa ria Jesu, ndenda hinya wa gukuohora ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona riri tugakorwo kuria itura-ini ria Theophilus Church Njatha-ini Marũrũi Komongo. Twagutia na twakugoca twakunenehia ni tondu wi Ngai, ni tondu wa wihokeku waku watuma Isiraeli Misiri, onokorwo ni matwikire ngombo, Ngai witu watumire megwatire matura maria mega. We munyite ugeni uke na murata, nake murata oke na murata, tucemanie na guoko kwa Ngai. Riria twari mawaganu-ini ni kuhorera wanahorera, riria twari mawaganu-ini ni gutweterera wanatweterera, riria twari mawaganu-ini Ngai witu ni ndaguthathaia muno ni tondu nowe wanatukirĩrĩria ukirĩrĩrio tahana wa mundu. Tucokie ngatho ni amu ona gukinyia ihinda-ini ta riri ni guoko kwa Jehova. No riu Ngai ni akuhonokia na Ngai ni akugarura, Ngai ni akuhe hinya mweru, noguo niguo gutoranirio. Thu ciakora tukiina rwimbo ruotoria no ruo ikoina ni tondu Ngai witu ni Ngai. Ndukariganirwo ni 5 ka mweri 2 mweri wa Gatumu niguo Disemba. Inyuothe muri anyite ugeni.